Nitocokereria thiini wa taukiro muthi turariria uhoro wigie honge igiri ruhonge rwa IMF ruhonge rwa kigina na ruhonge rwa bengi ya thi kana niyo World Bank no mbere atukinyite hau na tugucokia na thutha muthi tukuingirie kirathi kia history tumenye haria uhoro uyu wothe kana honge ici cieri cianjiriirie mbere ya tukinyite haria ikoretwo igiteithiriria bururi wa Kenya. Bara ya mbere ya thiri yaruirwo gatagati ka miaka iyo igithira mwaka wa 1918 andu aria makuire ni milioni 16 ni aingi no kahari bara ya keri ya thi kuria andu gatagati ka milioni 60 na milioni 80 makuire hindi ya bara ya thi iria yathirire mwaka wa 1985 kumana na hathara iria yonekire hindi no ya bara ya thi ikuire icio cionekire hindi yo ruo na kigiriko kiria kiari ku hindi yo ri nirio mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ mokire hamwe na makĩrĩkanĩra nĩ tũgũtiga kana nĩ tũkũgeria othe tũngĩhota nĩgetha tũrũgamie bara teno ndĩkanahanĩke rĩngĩ tũtikanone hathara terĩ yarĩ kuoya indo gũthũkangio mĩoyo kũra kana andũ gũkua angĩ kuonja kwarĩ kũru hĩndĩ ĩyo no gwacokire kũgĩa na bara ĩngĩ thutha ũcio ngũrani nĩ atĩ bara ĩrĩa yacokire gũka rĩ ĩno ĩtagwo Cold War ndĩarĩ bara ya matharaita teno ĩrĩ haha ino yari bara ya iria tungiuga ni ya guthianira uru no ti bara ya matharaita gutiari na mishinga gutiari na indo ingĩ ta icio ino niyo yari bara iria njuru muno na kumana na bara ino ya thiri ino twitaga Second World War hari honge ciho ciathondekirwo iri ta njira ya gutigirira turi ta muingi wa thi ti nyuma kuga wa bururi wa Kenya turi ta muingi wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thi tutigacoka hari bara ta yo ringi ona gutuika kwina bara irathi na mbere kuria Russia, Ukraine, Israel, Hamas ona ndikuhiriirie gikiro kia bara ri yari kuo hindi ya bara ya keri koguo honge ici ithatu ri ciathondekirwo iri ta njira ya gutigirira bara ta yo ndinahanika ringi gwatano ya rumu wa mabũrũri ni United Nations yathondekirwo thutha wa bara yo ya keri ya thi bengi nene ya thi niyo World Bank yathondekirwo hindi yo na ruhonge rwa IMF ici igire nicio rĩrĩa tũkorwo tũkĩrongoreria mũthĩ-inĩ wa taũkĩrwo witũ IMF na bengi ya World Bank tũrore ũrĩa ciikaga ruhonge rũrũ rwa IMF rwathondekirwo rũrĩ rwa gũkombagĩra mabũrũri mbeca nĩguo mahote kwĩrũgamia nĩ kwĩrũgamia na njĩra ĩtariĩ atĩa angĩkorwo bũrũri mũna wĩna thĩna wa kĩmbeca bũrũri ũcio ũkaheo ngombo nĩ rũhonge rũrũ rwa IMF International Monetary Fund irĩ ngombo ukerũgamia kana ukahota hihi kũrurumũra ũtonga wa bũrũri ũcio na thutha ũcio makarĩkanĩra na rũhonge rwa IMF ũrĩa mbeca icio igũcoka icokio rũhonge rũrũ rwa World Bank ona rũrũ rwathondekirwo thutha wa bara ya kerĩ ya thĩ no ngũrani nĩ atĩ IMF ĩgĩkombera mabũrũri mbeca rĩ rũhonge rwa World Bank mbeca ciaruo ihũthĩkaga gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkũnyihia kana ĩgũithie ũkĩa thĩinĩ wa mabũrũri macio koguo mĩtaratara ĩmwe ya World Bank nĩ kwa mũhiano nĩ ũgũkora World Bank ĩgĩaka ndaraca nĩgetha andũ mahote gũkĩrania nĩ ũgũkora marĩ na mĩtaratara ta rĩu ya gwaka tũthoko tũnini matũũra-inĩ matiganĩte nĩ ũgũkora magĩteithĩrĩria mabũrũri kana matũũra matiganĩte kũgũra macini cia gũitĩrĩria arĩmi kũhũthĩra gũitĩrĩria mĩmera maĩ nĩgetha makorwo magĩkũria manyihie ũkĩa na gĩkĩro kĩnene mũno koguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria bũrũri mũna no ici igĩkomberwo thirikari ya bũrũri ũcio na gũtuĩka ici nĩ ngombo iheagwo bũrũri ici nĩ ithiaga kũrĩa matũũra-inĩ icagi-inĩ kwa mũhiano World Bank no ũkore nĩ ĩrarutithania wĩra na kaũntĩ ya Kitui kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ magĩtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere arĩ hamwe na mĩtaratara mĩnini ta nginya kũgũrĩra arĩmi njui na indo ingĩ ta icio World Bank na njĩra nguhĩ nĩ kũgeria kũruta andũ kumana na ũkĩa ũrĩa ũngĩkorwo ũmagũmĩire na ona gũtuĩka honge ici cierĩ nĩ ikoretwo ikĩgathĩrĩrio mwena ũmwe rũrũ rwa IMF nĩ gũkombera mabũrũri mbeca nĩgetha mahote gũkorwo magĩũkĩria rũrũ rwa World Bank naguo kũgeria kũnyihia ũkĩa no mũno makĩria rũhonge rwa IMF kũrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩingĩrĩra rũhonge rũrũ gĩkiuga rũkoragwo rũkĩhe mabũrũri ngombo rimwe rutekũrongoreria mathĩna na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri ũcio mũno ũgakora bũrũri mũno nĩ wakomberwo mbeca nĩ rũhonge rwa IMF nĩgetha matabanie mĩtaratara yao ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri oro ũcio rĩ hena thĩna ũngĩ mũnene gũkĩra ngombo ĩno marathi kũgĩra kuma kũrĩ IMF koguo amwe maugĩte
kana maugaga IMF nĩ njega, arĩa angĩ makauga nĩ njũru. No nĩ tũrore ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, rũgano rwitũ ruhana atĩa harĩa tũhutanĩtie na rũhonge rwa IMF. Kwĩ hĩndĩ twaikĩtio nja nĩ IMF, mĩaka ĩrĩa yarĩ ho mbere ya mwaka wa 2000 rũhonge rwa IMF nĩ rwarũgamirie ũheani wa ngombo kũrĩ bũrũri wa Kenya, tũkĩ blacklistwo, tũkĩigwo ibuku-inĩ rĩrĩa rĩandĩkagwo andũ arĩa matarihaga mathirĩ. Hau nĩho twarĩ, no ithuĩ tũtiandĩkirwo ibuku-inĩ rĩu nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ. Aca, thĩna witũ warĩ ungumania. Hĩndĩ ĩyo twarĩ rungu rwa wathani wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, Daniel Moi. Rũhonge rwa IMF nĩ raugire bũrũri wa Kenya kwĩna ungumania mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere, thirikari ndĩroneka ta ĩna hinya kana wendi wa kũhukia ungumania ũcio, koguo bũrũri wa Kenya tũtikũkombera mbeca oro na hanini. Thutha ũcio rĩrĩa president Moi Kibaki oire wathani wa bũrũri, rũhonge rwa IMF rũgĩcokia Kenya harĩ mũtaratara wa mabũrũri marĩa mareheagwo ngombo, na kuma hau nĩrĩo twanjirie gũthiĩ na mbere na kũheo ngombo nĩ rũhonge rwa IMF. Mwaka wa 2013 rĩ, bunge nĩ yahĩtũkirie watho wa kũrĩhia igoti rĩa VAT rĩa maguta, na gũkuonia harĩ ũhoro ũyũ ũrahutanĩria na rũhonge rwa IMF. Watho ũcio wahĩtũkirio mwaka wa 2013 ũgĩtuĩka watho wa bunge kana VAT Act. Ona gũtuĩka watho ũcio no wacokire gũtĩrio nginya mwaka wa 2018. Ningĩ mwaka wa 2018 wa Kenya rĩ, President Uhuru Kenyatta ũrĩa yarĩ president hĩndĩ ĩyo nĩ ageririe gũcokia watho ũcio, no ambunge makiuga aca, tũtigwĩtĩkĩria igoti rĩu rĩkorwo rĩgĩkinya hau rĩngĩ. Ningĩ watho ũcio ũgĩtindĩkwo rĩngĩ mbere. Kĩrĩa gĩatũma ngwete igoti rĩu nĩ gũkorwo rũhonge rwa IMF, tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya, nĩ rũkoretwo rũgĩtindĩkĩrĩria bũrũri wa Kenya kuma mĩaka ya na hau kabere atĩ igoti rĩa maguta rĩa VAT riume gĩcunjĩ kĩa 8 nginya gĩcunjĩ gĩa 16 nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩhota kũngania igoti makĩria. Nĩkĩĩ kĩratũma IMF ĩke ũguo? Tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Thutha ũcio mwaka wa 2022 ningĩ rũhonge rũrũ rwa IMF rũkĩũria bũrũri wa Kenya weherie thaĩrĩra ya maguta. Ndika nĩrona gũkinya haha rũhonge rũrũ rwa IMF nĩ rũraingĩrĩra maũndũ marĩa ithuĩ tũreka tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2023 ningĩ watho wa kĩgĩna nĩrĩo wacokire kũhagĩka gĩcunjĩ kĩu gĩa 16 harĩ maguta. Nĩ ũkũririkana President William Ruto nĩ oririo kĩrĩa gĩatũma ongerere igoti rĩu kana thirikari yake ongerere igoti rĩu nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩa VAT harĩ maguta, akĩũrio kana nĩ IMF ĩramũtindĩkĩrĩirie eke ũguo. No we akiuga ĩhĩtia IMF nĩ ithuĩ ta thirikari tũratuire itua rĩu. Haya, ngombo ici cia IMF ikoragwo ihana atĩa? Wa mbere, ũrĩ ta bũrũri kana tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩgetha tũkomberwo no IMF harĩ mawatho marĩa tũhagĩkagĩrwo. Ngombo ici cia IMF, mamwe ma mawatho maya no nginya tũhingie mawatho macio na tuonanie ũrĩa mawatho macio mekũhingio nĩgetha tũkomberwo mbeca nĩ rũhonge rwa IMF. Ũguo nĩ kuuga angĩkorwo nĩ tũrenda gũkomba tũrĩ ta thirikari ya bũrũri wa Kenya, to gũthiĩ tu kũrĩ rũhonge rwa IMF tuge nĩ tũrabatara mũigana wa ciringi birioni ta 80, mbeca icio ikarekererio. Aca, nĩ IMF o mwaka nĩ makoragwo magĩthũrima ũtonga wa bũrũri kana ũrĩa ikonomi ya bũrũri ũikaire, mabũrũri marĩa mothe marĩ rungu rwa rũhonge rwa IMF. Athũrimi acio a mathabu kana ataramu a mathabu moka mathũrima ũtonga wa bũrũri mũna, ikonomi ya bũrũri ũcio ũrĩa ikaire, makahagĩka mawatho marĩa arĩo nginya marũmĩrĩrwo kana thirikari yonanie wendi wa kũmarũmĩrĩra nĩgetha IMF ĩtĩkĩre kũheana ngombo icio. Ngombo ici cia IMF irĩ marĩhi ma njoherera ma thĩ, irĩ na marĩhi ma njoherera ma thĩ ũkĩringithania na ngombo irĩ kũingĩ. Nĩ harĩ ngombo ingĩ ciĩtagwo commercial loans kana ngombo iria bũrũri ũngĩkomba kuma kũrĩ bengi ingĩ hihi cia nanja, na tuoneka ũguo nĩ ũkũririkana twathire kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, bengi nĩ yũĩkaine ta Exim Bank. Bengi ya bũrũri ũcio wa China ĩgatũkombera ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Ngũrani nĩ atĩ ngombo ici cia IMF ona gũtuĩka nĩ irĩ mawatho marĩa arĩo nginya tũrũmĩrĩre, marĩhi ma njoherera marĩ thĩ, no tũngĩkomba tũrĩ ta bũrũri tũkombe thĩinĩ wa bengi iria nene nja ya bũrũri, marĩhi macio ma njoherera makoragwo marĩ igũrũ ũkĩringithania na maya ma IMF, na maya ma bengi icio matirĩ na mawatho maingĩ marĩa tũhagĩkagĩrwo tũrĩ ta bũrũri ũkĩringithania na ngombo iria cia IMF.
kwa muhiano mwaka wa 2023 mwaka ucio muhituku bururi wa Kenya nwoire ngombo ya muigana wa ciringi bilioni 70. Ngombo eno twoire kuma kuri mafengi. Ni mafengi mariko? Fengi icio ni ici: American City Bank, British Standard Chartered Bank, Stanbic Bank, RMB Holdings eno ni ya bururi wa South Africa. Kiria gitumaga wone mwena omwe bururi wa Kenya ni wathie kana bururi ungi urio wothe ni wathie ni wahugukira mafengi ningi mwena ungi bururi ucio ni wathie kuri IMF. Matua macio matuagwo na njira itari atia. Ngombo cia IMF itioyagwo thirikari igokira umuthi rucio karoga kuri IMF, no nginya hakorwo na riendekithia ria kuonania ni turabatara mbeca cigana ona. IMF na igacoka ikaheana mawatho na mitaratara maria ari nginya marumirirwo. Undu ucio nduthiragira hau thutha wanyu guikia ihoya rianyu, IMF ikoragwo igithurima mbeca iria muretia, thina uria murauga mwinaguo, na makinya maria murauga mugukinyukia iri ta njira ya kuonania ati ni mukorwo mukihingia maundu maria mwiritwo ni IMF. Mawatho macio kana maria tuhaikagirwo ni ta mariko? Wa mbere, ruhonge rwa IMF ni ruo rwatindikiririe bururi wa Kenya kuma mwaka wa 2013 ati angikorwo ni murenda tuthii na mbere na kumukombera mbeca ri, umwe wa maundu maria mwagarire gwika muri ta bururi wa Kenya ni kuongerera magoti maria murongania. Na njira iriku? Kuongerera igoti ria VAT nginya rikinye gicunji gia 16. Uhoro ucio ukoretwo ugithii na mbere kuma mwaka wa 2016 kia kuhanika thutha ucio ugitirio nginya mwaka wa 2018 ugitirio ringi, na ni hindi urakorirwo kihitukio mwaka ucio wakorwo wathira thiini wa watho wa kigina. Ningi IMF ni yatwirite ta bururi wa Kenya ati kambuni cia thirikari iria itari na baita ri ininwo, na thirikari ni iriga kurekereria mutaratara wa kambuni cia thirikari iria citagwo parastatals iria itarathondeka baita. IMF niyo yaugite angikorwo ni iraria mbeca handu ha kurehera thirikari mbeca ni cieherio. Na ririkana oro ringi aikorwo turabatara IMF no nginya tuhingie mamwe ma mawatho macio. Ningi ni yaugite na President William Ruto ona akigweta uhoro ucio kiuga thirikari ni kwanjia mutaratara wa kweheria kambuni iria itari na baita, ona gutuika President endekithirie uhoro wigie kuoya kambuni ici gucinengera moko-ini ma andu kiumbe nigetha mahote gucithondeka undu igukorwo ikirehera thirikari mbeca. Ningi IMF no yatwirite ati turi ta bururi wa Kenya tunyihie mishara ya aruti wira a thirikari aria metagwo civil servants, kana angikorwo matikunyihirio mishara ri amwe mabutwo. Undu umwe wa maundu maya meri ungihanika urihi wa mishara ni gukorwo giikuruka. IMF ikiuga wage bill itu kana mbeca iria tuhuthagira kuriha mishara, mbeca icio ni nyingi muno, nituagarire gwika undu nigetha cikaikuruke. Ningi IMF bururi ungikorwo na ungumania, kwa ikorwo na mitaratara miagiriru ya kuhukia ungumania, ni maregaga kuhe bururi muna ngombo. Ningi IMF ni iraga mabururi makorwo makinyihia ngombo itiganite. Ngombo citu cikaire atia? Tugikinya mweri wa keri mwaka uyu turi, ngombo itu irakinyite muigana wa ciringi trilioni 11. Hari icio trilioni 11, trilioni 5 ni ngombo cia guku bururi-ini. Thirikari ikomba mafengi matiganite guku thiini wa bururi wa Kenya, na icio ingi 6 ni iria tukombaga kuma nja ya bururi. Niki gitumaga bururi wage gukomba guku bururi-ini tuiganie ithuene handu ha guthia gukomba na nja? Ni gukorwo riu ningi thirikari ingikomba guku thiini wa bururi wa Kenya, ni nawe ni tukwa kuheo ngombo ni bengi, tondu bengi ikuona ari wegega gukombera thirikari tondu ni thirikari mbeca icio no nginya igacoka. Oni nawe no tuingire bengi tukomberwo twae gukorwo tugicokia mbeca icio ari hamwe na biacara iria iri guku bururi wa Kenya na iria nene. Koguo ugakora bengi ni iratuima ngombo, ti ati matire na mbeca ciho, no ni marona hena baita njegega kana nene nene tugikombera thirikari. Koguo thirikari onayo ni ikoragwo ikigeria kuiganania gatagati ka gukomba guku bururi-ini na gukomba nja ya bururi. Macio nimo mawatho maria tuhagikirwo ni ruhonge rwa IMF, na kuringana uria ruhonge rwa IMF rukorwo rukiruta wira kuri andu makorwo makiuga hihi ona gutuika mabururi ma gitaro kia Afrika maria marathi na mbere ni monire wiyathi. Mabururi maria matongu no methaga njira cia gututindikiriria na gutuhinyiriria ati tukiheo ngombo no nginya turumirire mawatho macio, na twaga kumarumirira na mawatho macio turahagikirwo thiini wa bururi witu, no riu gugithiaga uguo tondu tutihotete hihi tungigakinya handu tutongeta mabururi macio kana tuone kindu gigutuhe igoti ringaingi tutekuongerera andu magoti guku bururi-ini. Kwa muhiano tuone kindu ta maguta
kana mahiga ma goro undu ugutuma tuone mbeca no tutirarihia mbeca icio muingi wa bururi wa Kenya kuhitukira magoti maria andu marihaga twaya gukorwo tukieheria kana tukiruta kuma hari giterenge-ini giki no kwa ihinda riri nigetha tugithii na mbere na gukura turi ta bururi no nginya tuthii na mbere na kwihoka honge ici cia World Bank, IMF na mabengi matiganite manja ya bururi magatukombera no mbeca icio ciothe uririkane no tugacokia gukinya ciringi ya muthia na nikio nginya kana karia karaciarwo muthi kena thire tuikirie wana twacokererie tugutwara iharo.